morning, karibu sana na nijetagwa Baby T. A very good morning. Good morning, Baby T. How are you doing? Well, I'm super fine. Good to see you looking very beautiful. Yeah, you're looking very, very beautiful. Sing for me. Without a stomach. Oh my. It is the effect of onions. No, this one is the effect of fasting. Wow. But I thank the Lord. Amen. A very good morning. Good morning, good to see you. You're looking fabulous. Oye, Mutha kama. Kinyorato macho no. Una blush? Na blush. Oh, you're looking very elegant. Thank you. If elegant is a word, you're looking very elegant. If elegant is money, yes, I could be a billionaire. You should. I could have moved out from Githagosh. I'm telling you. Thank you so much. Good to see you this morning. Weekend ya kwirahia na gatia. Weekend ya kwirari njega muno. Very good. Ngeithi nyingi ndumetwo ni andu aingi muno gukinyeria ngeithi. Kuma kuria ndari gikondi mukurwa-ini. Right. Ngioka ngithi haria Ndabe. Samania na John wa Ndabe. Yes. Andu aingi muno ndingihota gukinya ngeithi ciothe. Niguo. No he imwe tu irarugamire wega. He madam turacemania kuma Alabama. Awa Alabama. Hari maundu mothe ndeka weekend. Yes. No madam umwe wa Alabama. Oragukenirie. Oragukenirie. Ni kiugo Alabama. Ni undu ni wa Alabama. Yes. Very good. Welcome. Thank you. Good to see you. Good to see you. How was your weekend? My weekend was good. Yes. I thank the Lord. Amen. I'm fine. I am refreshed. Amen. I'm spiritually nourished. Amen. And I thank the Lord. I'm renewed. Yes. You are rejuvenated. I tell ya. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Amen. Hallelujah. So nasikia vile niko na energy. Any. Kagwo kagatha Ngai. Amen. Tondu Ngai ni mwega. Hallelujah. No nginya tugikara tugicokagiria Ngai ngatho. Okari itago ku refresh yourself. Nigetha ndukome uhiane kibao. Ukarigagwo ai mundu ucio no ureka uguo. Igithi ni kweherera Ngai nginya ukomagara ngoro yaku ikomagara. Wathi kuraihu nake. Ugatuika so rough. Yes. Kogwo tukagoca Ngai. Amen. And of course I prayed for you and my listeners and everybody else who means anything or something or just something to me. Stacy wa Digital, good morning. Omothe Stacy akoro na thauti nginya kongea. Good morning, our Stacy. Good morning, Mama. How are you? Fine, thank you. You And look very smart. I thank the Lord. Oh, thank you. The joy of the Lord is my strength. Amen. Right? Umegrow na una glow. Kwa Yesu kuna glow. Yes. Kuna hiyo glow. Otherwise, how are you, Mama? I'm very well. Weekend ya kwirahia na gatia. Irari njega biũ na ningacokeria Ngai ngatho. Wow. Nĩ kũmenyerera. Amen. Kuma Friday. Wow. Na rĩu twacemania ũmũthĩ tũngĩkiuga atĩ no tũrutire wĩra wa Ngai. No tũcokirie ngatho. Look at this girl. Wow. She's also growing. Wow. In the Lord. Yes. No nĩ ũrakireire nyeni ona gũkĩrĩ ũguo. Nĩ ndĩrarĩire. Good girl. Ate oi. Karibu sana. Thank you so much. You're ready for the week? Yes, I am. We ready haha mutambo-ini? Fio. Kuma thaa mũgwanja nginya thaa inyanya. Ndĩrahoire ũndũ ũcio weekend. Ũrĩwona ngari nĩ ũrahoire ona nĩ ndĩrakũhoire. Ũrĩwona ngari barabara nĩ ũrageri kuoya raini. Na ndĩrakũhe woratinda wakĩtie sigino nginya mahũragĩre ho ni mareke tu wĩingĩre gũkũ ũngĩtũra ndũheagwo sigino no ingĩrĩrio sigino kĩa hinya mũrũwage wĩ thĩinĩ ĩhutagio na thutha wĩkũ koguo menye nĩ sigino na rĩu wĩ thĩinĩ rĩu ndĩ haha na gĩbaũ na nĩ nguhĩrĩirie ngari andũ makĩhĩtũka marauga gĩbaũ kĩu angĩigire kũraihu magũkĩhũrwo na thutha. koguo you must keep moving. Lazima athikĩrĩrie reke mone nguo ĩyo tũkĩrĩha mbiru ĩno ya kabagara na tũkĩigua cai tũtanathiĩ mũno reke tũgwanithie mwana ũyũ wa cũcũ wao Imaoi. Ukaha mwana. Mwana ni araconoka.
mwana koina roro rwa kuingira roro ni ruo ngutitio ni andu aingi muno. Our anthem this week and next week and next week but one ni ngwititio rwimbo ru ati ingie na hiyo wimbo ni mundu gwitwo Factual Alex kia Jehova kihikia Jehova Factual Alex kihikia Jehova na Mesh Muhiu Mary na aria angi makunjirite nyingire na rwimbo ru na mundu gwitwo Njoroge Kariuki ni arathikiriria. Now it's time for you 3 seconds of fame. 3 seconds of fame. Wa githiko. Ore ringiraga woya show no tondu we no okamitwarithia ndaritaya. Ikira kuma murango-ini, ikira kuma murango-ini. Maja. Ndaritaya ni ndirona niwe no geka base. Arafu kuwe bagi. Akunywe ki agikiria. Base. Reke ambingire ugu agwika ateruta igoti. Nyua mai mahehu. Niri tiri oru no niriega. Okay. Haya ukataima riu ukaigira ta riu bebe ria riu ekuo riu. Riu ria ekuo riu. Haya 3 2 1. Ange makauga ni Regina Wanga niwe. Ai. Ange makauga ni Mama Boaz. Maheni. Ari abere. Marora twarora andu acio othe gakurubu. Ndore andu angikwira who is Raikere. No ti Regina. Hai na mwanake ungi hau wa Yokohama. Uri kutamu describe. Mwanake wiho uraruguragia kiria talent hub. Ari ameongithia. Everybody did through nayo. It's not a piece of panty, my friend. So expensive. Yes. It's close to 300,000-400,000. Gwikira oguo. Kuringana na haria wekira, ndikiwe haria kiri. Agikorwo muthaiga $500,000. Korwo na kuguo mahuti-ini, the least you can have is maybe 300,000. Yes. I korwo main highway, the museum, up to 700,000. Wow. Okuwete she could, but Regina Wanga niwe. ndagikara uji azadi. Ndara uji. Mudenda besi ndagitugia. Ona Sir James ndage. Sir James ndage gira Billboard. No cio ngikugwetete. Mama Boaz. Haya. Baohe ohoro. Roga marenda unjire andu othe mangikoma mikirite. Nigetha ru tuthi kuri caigua mwenyewe. The turban guy. Which one? There are many. Karangu. Aya. Wecio ni Arabia. We ndangihota kuigirira Billboard. We. Ciake ni cia guteithia Kenya. Mubenje. Obire gurire gia kuyu. Wandu marauga atiriri. Roga bonfire. Akora ari hakuhi na hau. Ona Moses Kuria ndiramuonire kuu. Chateithagia ini. Kire murata wa aini. Athirira ria mwini. Riu andu marambia guikorokania nake. Riu tondu ni aroneka riri agioka rugo kwa surprise. That's good. Riu aria maratongoretie haria ni Regina Wanga niwe Sir James Mama Boaz. Acio riu nio marari haria mbere. Maramwira riu turenda uhoe urorete na iguru. Andu tiega. Ye guga happy belated birthday to her. Amira riu turenda uhoe urorete na iguru. Awari. Riu ndikire haha mbere. Kaigana ngacibu. Arona.
icio no cio ciũria andũ mareũragia atĩrĩrĩ ndũrĩ mwega acio nĩ ũru moragia atĩrĩrĩ angĩkorwo ũgĩthiĩ na Uhuru Highway Billboard ũmĩonaga kilomita 9 ĩno rũgamĩte thĩ wayo no ndũramĩona. Happy belated birthday, my sister. That idea ya Sir James. Belated birthday. Belated birthday, my darling. In 3, 2, 1 hoyo rorete igũrũ. Surprise! You're going to bury there. Ati mahoya marahoirwo atia? Sir James tu ũrage coordinator. My sister tũrenda ũhoe ũrorete na igũrũ. Rĩu matirakĩenda nĩgetha ona arora na igũrũ rĩ one surprise. Inua. Maraiga atia? In 3, 2, 1. Oh, surprise kaya kinyino wa nguvu. Akithank. Akiumanueka kwa Billboard thank. Kaya mwende muno thank. Kata marambia kuharũrũkania. Marambia kũria rĩu haha no ũngĩkorwo nĩwe wĩkĩrĩte Billboard. No moi. Sir James T. Regina T. Yani mujikĩrĩte Billboard. Andũ makoya rĩu no ũngĩkorwo no ũrarĩhĩte. Sir James. Never. Swear. Sio kubaya. Think you heanaga noca. Not now. Sir James no wekire matatu. Poster. Aiko magianaga na Sesimo gũthondeka poster ya ngiri. Poster, yes. Next. Karango. Mũbenje. Ina Boaz. Tũragĩtigwo na option ĩmwe. No. Tũratigwo na option ĩmwe. Option no. Mwene. Aina. Mbona unanicheki hivyo burao? Unakaa fiti. No, thanks. Unakaa poa. Hata usomi news naona ukinipigisha macho sana. Asante kakangu. Lazima nikupige kihagire. Thank you. Unakaa poa. Pia unakaa nice. Si kama wewe. Umeoga sana mama. Tutavotia Mr. Kameme. Yes. Yeah. Hiyo race ikuwe na Dan. Hiyo race ikuwe na Dibul. Come on. Nani mwingine mnataka kuongeza kwa race ya Mr. Kameme? Wenda kuati jamani. Say thank you. Race mimi nasema pangu irushwe Nyare. Na Bazu Bishop. Wenda kuati mani arumia sio hii arumia sio ndugu. Ndio kana wakakora judiketa kanora kigere ihenya ile. Ndio tunagatonyere. By the way, Neido. Hot. Mr. ni hot. Ido ne yodo. Darling, Kenya na Korea na Kenya. 20014. Kameme FM official fan page on Facebook. Nyinyi chekeni tu. Silent listeners diaspora. Oyo shayi ureto tuara ginya jera. I tell you. Ati hiyo itakuwa very thin. A thin line between Bazu, Dan, Dibul. Na vintage badi wetu ataekwa... Ithuĩ twa vintage no wekĩrwo ho rĩu niĩ na gatonya tũkorwo twĩ mwena wa kĩrĩa wa kũ make sure nĩ gũbange rũcinĩ ngĩũka nĩ ndamuona
Akeina vintage birthday. Akeina. Hai agite andu andara macio macoka Saturday guku matire kioko kiega. Okorirwo mena thina muingi muno. No ku niguo gwitagwo gwituma. We no imagine araina uru biu. Ku ni guthukia ceceni. Vintage birthday aina uru biu. No etuma biu. Kuga nginya arekwo tu aine na areke kwire ta gukithikeria rwimbo ruu arainire hau akirite oru biu. It's bad. Na mwene ndui no wega tu atari muoyo tondu korwe muoyo tungihingirwo nyimbo cio no kumuohithia thaithano ehitukitie ndagika 14 ni tugucokereria na wakiri Adrian. Our Dr. Adrian is not around ako kotini. Twina Dr. Oh my God, twina wakiri Harrison Kinyanjui, twina wakiri Boro wa Mashua. Tugukorwo tukinoro kiwatho o tugithiaga na mbere na kuriha bills, maundu magakorwo me very good and very nice. Na nie njetagwo Baby T. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the tea master. Hey Muserafu na gehitora guku mtandao-ini ri ndona waru ino ringi ndwara kahora. I don't have too much energy. I'll catch up from Wednesday. Ndomuonete ndona andu nio marandakaria mena to video twake twandikite ati waru ino kunyitithania bururi ringi Ndecire Kenya no kugia stress ni mundu kwendera. Ena gakuo ka ngoroba na ni ndete tukuo twa ngoroba riu rwimbo rwa cikari no ambirie guthunguka arafu hani hakuhe ningi anyitithanie bururi ringi tondu menye uria arehiuria rikathi kathiite na hena ungi abundithitie he ungi wi hau mbere ndiramenya nu kumutete itagua ni ngumu. Itakuwa ngumu ore turathie kuga ni atigire maundu mau ni agirire ucio andu ahorerete MC Kipara ucio ndio kuria thire arita mucina kuu kwao Iara yathire marima ndiambire kuhorera nĩruo ũkĩmenya maũndũ make uo mahana ndũngĩmenya mũndũ mũrata nũ rĩu hata kwambia kũingĩrana na andũ gũkũ ekĩrwo mbete niĩ ndĩrenda arata makũnjĩkĩra ona niĩ mbica-inĩ. Wow. Nĩ akĩnyitwo kwaria nao wega akĩnyita kũnjĩra nĩ aragũra ndaimba ona mũndũ arekĩrwo warĩire mũndũ arekĩrwo billboard-inĩ we wĩkĩrĩtwo tukutuku na ayo ndakuona wĩkĩrĩtwo tukutuku-inĩ na kabe gũkĩra kũhenania nĩ ngwĩkĩra mũndũ billboard ndingĩhenania Ora ndio tumagira success cards. Ugetumira. Ini. Ogora ndo matira gutumira ri. No kametwara kwa head rucine tene muno. Ugacoka getanwo. Saba gathemba. Ukarigika. Wakena. Ukarigika. Ndio no wetumira. Ekira gacukari. No kandika I love you. Ita mental health ni gutuma kwa Dr. Kamotho. Tago self love. Ukikara one andu matirago tabu. Ri. Na andu uraigua iciretanirwo success card haria parade. Ciothe irathi gwe Stacy ukamenya nawe rũciũ mũtinjũĩ eterera Ngai ũgathiĩ ũkagũra ũkĩra cukari ũkandĩka I love you Jeremiah I wish you success ũgacoka ũgateng'eria gwa mwarimũ ũkaigĩrĩra hau cigĩtana ũkaigua Jeremiah Nyaga Ukagwathi. Ngai, Kai no cio wandirikana makai, guys. Thank. Ngoro-inĩ yaku ona ũgĩthoma. Na friends. Ngoro-inĩ yaku ũgĩthoma no amenya nĩwe wĩyandĩkĩire.
I love me. I love me very much. We fake it till we make it. We fake it till we are loved. Jisoti na bonga. Oh, yeah. Safaricom jisoti na bonga marenda ume kabambe. Wigire riu thimo igire thiini wa digital na thimo njaga fiu. Ni tareke nigetha ujire niki Texas kurathire. No nginya we put up to speed. Yes. Ntamenya your weekend was busy. From here on. Yeah. A lot has happened over the weekend. Oh my goodness. A lot. No more the trauga ni magai. Theru nginya ni gatonye munene ni areinagera. Oh. Rigi. Kuria Ebu. Ndimuonire Ebu akiina. Na thiko ici athukite aretia ibuku ndaiguire uga ta nengera ibuku riu ria nyimbo cia kuguna maroho areherwo ibuku tukuina rwimbo 900 namba 999 yes no riu ambia kuina ri no matitiganite muno na vintage ni akinyira handu rahorerio maiki no turona kanwa Jisoti na bonga nishokete. Yes, na thaa ici kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũredeem bonga points icio ciaku. Ũrabatara kũhihinya *126# nĩ ũkuona bonga points iria wĩna cio. Warĩkia gwĩka ũguo kĩrĩa ũgwĩka no kũredeem. Ũgĩkorwo bonga points ciaku citinjiganu no wĩre andũ magũcambazĩre bonga points nĩgetha wĩgĩre thimũ ta Neon Smart 2 ĩno wĩna bonga points 5,000 ũkuongererwo ciringi 5,999. Okorwo ni Infinix Smart 8 ino erenda bonga points 10,000 wongerere cash ya shiringi 10,000. Samsung Galaxy A04 ino ukumyona na shiringi bonga points 5,000 wongerere shiringi 15,000. Weda iPhone 15 Pro 256GB ino erendio bonga points 8,000 soke wongerere 2,219 peke yake winuke na iPhone 15 Pro. Very good. Kuhitukira *126# or redeem your bonga points. Our own Danito. Yeah. Aratuthikiririe kuria Ciaro. Akoragwo Ciaro. Akoragwo Ciaro riu ni ara clap araiga baby girl. Ukivurutwa masikio umeburutika. Sasa uko sawa. Yeah. Our own Danito. From Ciaro togeithiria andu a Ciato muno. Akoragwo kuria Ciaro etagwo Danito Kimani. Thank you for much. supporting us. And even being a good supervisor. Yeah. Ni kuri supervisor mwega. Na kuri supervisor muru. Tuguku ni turi munene witagwo Gatoto. Very good. Yes, very nice. Previously nitwari nogi witagwo Gatonye. Very good. Yeah. Ni turi HR. Very good. Ni turi anene. Very good. Turi anene very good. Kuri anene very bad. Yes. Kowo. Thank you so much. Oina shakes. Araiga emitabo ine muno. Araiga sisi ni katuligongewa tuko kwa hii tuk KTWD 683D. KTWD. Unaona? Yeah. Tuko kwa hii. Tuko hapa. Having hope. Tareke tuone. Lakini iko nionyeshana kidogo. Tuko kwa hii tumeko hapa kwa tuk. Ya tumerara. Ndamuona. Ino KTWD. Team Shanjamuka. Yes. Kameme FM. Kameme ni karira karona ithio geke kaundu. Kana andu aria mekira billboards ta magnet. Ndimona yakwa ndiri kuraihu omwe. Na ore kinicio heruta akiraga. Oyo. Tika baba. Ndoke mwareli. Umekaga gikoro na njikirire ri. Yegera. Kambaba ka. Danyita. Ndakunyita pio. 10 year old. Kambaba. Internationally. Twist. Aya. Uguo ni undu wa kiria kundu guku ni undu wa te. Aya. Tawe urie. Imagine. Yeah.
na tuli guku Tamaka ni undu wa kire guku ha na undu wa makire Imagine yani wenda kunjira ni undu wa kire guku uguo maundu maya Tamaka hindi ciothe for the last 20 years na miaka tu main imagine guku uguo ni undu wa kire riu kunyitithania bururi oka na ndu kana guku tae sai ate RWK Investment rĩu mena project Kuria Juja Farm ĩrĩa thutha wa Athi Shopping Center ndagĩka nini tu kuma Thika Super Highway. RWK Investment marakwĩra lipa 100k anza kujenga. Kumenya maingĩ nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ. Reni we ũguo tũkorwo twĩ mbere ũguo yani wenda kũnjĩra rĩu gũkũ nĩ ũndũ wa kĩrĩ ũguo rĩu gũkũ igũrũ ũguo we arabu rĩu ta wĩũrie ũgacoka gũikare atĩa thutha-inĩ nĩguo maugaga na ithuĩ tũrĩ gũkũ mũhiũko niĩ ro ndarora ũguo rĩ nĩ ndamenyete nĩ weciragia ndarora ground ũguo rĩ ngona haha rĩ hena ũndũ hena ũndũ aya Tamaka nĩwanyita kairĩtu wĩ gũtũ nĩwanyita tondũ rĩu rĩ nĩwona rĩu ũyũ nĩgetha rĩu tũke tũrĩkie rĩu mwena ũyũ ũngĩ rĩ ũyũ rĩ ũyũ akĩrĩwe wĩna ndeto akĩrĩwe akuĩte mbũri tatha ũyũ gũtirĩ kĩndũ andũ maranyita nĩũrũ mũno maroiga haiya twarie Tamaka nĩguo maroiga haiya tũtireciragia Tamakora niĩ ndiecirĩtie ũguo na ndatũraga hau ĩkarĩ atĩa ma Tamaka mĩaka 20 arĩ o gũkũ ho na ndarĩ acenjia Tamaka ũrũraga ũguo na kaĩ andũ no makire na ndeto yani ũkoragwo ũĩ na ndũrĩ watũgwetera ũgakiraki atĩa zip up yani ndũngĩcigweta Biblia yugaga atĩrĩrĩ ndũkanareke guoko gũkũ kũmenye gũkũ kĩrĩa gũkuĩte ona ũngĩthecwo cindano hĩndĩ ĩyo nĩguo onire atĩa mĩaka ĩyo 20 atĩ nyamatheni mimi na hangi athikĩrĩria kameme gũtirĩ ũngĩgĩa mũrimũ wa cukari pressure kana mental health is deep no again no mild ta ithu tondu wa rĩrĩ meha 2,000 na nĩ maratwara na marauga ta imagine ene ta wĩũrie imagine ta icio no kona andũ angĩ ndũngĩmenya ũrĩa meciragia mĩaka 20 we ama marauga amen na rĩu gacoka gũikaria atĩa thutha mũtheri tirĩ mũndũ ũmenyaga no maitho no kũmahe maitho biũ Tamaka nake ngwĩre mũtũrĩre-inĩ ũyũ taheaga andũ maitho heaga andũ maitho Mutu leta uga Tamaki Phyllis Maina raiga arafu haya atinde hau akĩũria arafu na ndaramenya ũrĩa gũcoka gũikare araiga Tamaka nĩguo gũthiĩte tamĩra atige kũingĩrĩra ndeto ciene atigana na ndeto cia andũ arĩa manehumbĩra mũrĩngĩti ũmwe gwĩkora hau gatagatĩ wamwĩta atĩa haya tatuhecie mũtu reke twambe tũrĩe ici itikwenda mũndũ mũhũtu ici wahota kũringa thĩ we ũrenda kũigua ndeto ici wega mborĩe mũndũ kaba akorwo mũhonu tondũ no igua kanua kau nĩko karatũmire andũ mahingĩrwo kĩrabu na kanua kau reke nguire nĩ kanua kendagia ngingo tondũ maraugire atĩa kanua kendagia ngingo marigire atĩa atĩ no nginya thiĩ ũcio ũrĩkũ ũcio warũgamirie akiuga atĩ mũndũ ũyũ nĩ maria na baba rũgongo atĩ nĩ arĩirio nĩ baba ũtukũ erwo acagũre ũyũ ainũke andi andũ marambia kuga no nginya athiĩ nĩ athiĩ maroya video ayũ nĩ chairman wa CDF maroya video ĩrambia gũthiĩ mtandao-inĩ gũikara hanini kĩnyamũ kĩahingwo kĩahinganio gĩatuĩka atĩ kuo ndeto njũru irauma kengwĩra maũndũ marĩa megũkũ matarĩ maratũthũtũkanio tũikarĩre haha na kĩrĩa na warĩire haha ũthiĩ na mbere na gwĩtana na igũrũ
Ngai atwarĩrie. Tũtanathie mũno reke twambe tũrĩe mũtu. Ke twambe tũrĩe Warire nĩ araheaga ndeto cia kũndũ maraika mweretho. Jackie. Kũrathiĩ atĩa? Mbere ya gũcanga siasa nĩ cicikĩte cia kĩrĩma. Rĩu makorania we wathurire ũ. Jackie akauga niĩ ndarĩ wa Kenya Kwanza. Nĩ mathiĩte nginya Karau. Ũrakĩrire niki makahera. Kĩama matũra mathiĩ hau na Mũthoni wa Ting'ang'a. Na wa Kariũki na Shiro Peters Aganau. Number 2, magathi mũno nyihĩtie inji nyingĩ nĩ kũnyua macani ma bayo. Na macani macio ndigwa maranjĩ gũte mĩciĩ. Tondũ kũrathiĩ atĩa? Tarehe irio. Cai we mũndũ anyua macani agate mũciĩ. Hendeto. Ndũngĩndiga na henwa. Nĩndarega. Manjuarĩ. Wero ni beautiful go kujete ndiri ndari. Ngendo miona is straight up. Wanyua ruo kabia. Si unasema ukiwa unaona sina katumbo. Hauna hata. Sasa mimi na make sure uone live hakuna kitu nimevaa na kuitaka baba. Ati. Orate kujira. Nito ile ncie Nairobi. Mũndũ agathia mehumborĩtie ũguo. Da. Eo mesi ni ora. Bababi akuona ndari. Tie. Ucio ũngĩ ũramwĩra. Tondũ no nawe ũtũramwĩrage na mataya. Na gĩtambi. Na nĩ ũcuhirie. Iyo nĩyo ruga yanyu. Agoka na gũkũ. Akanyua bayo 3. Akanyua bayo 3. Acamania na team master. Chew master. Akerwo aka-appreciate-wo. Akerwo ai kamomi. Uko flat. Uniajume kareke urekire. Kai. Ate within 30 days. What are you saying? Utarete gĩtũngũrũ na cheese. What? Uthakarite. Tahigũra kĩbuko kĩu kĩigũrũ. Wena mathire kĩndũ wĩkĩrĩte. Tahigũra igũrũ. Ebu kidogo. Kai nginya mũgongo naguo mũgongo wĩ hinya na ũjenda gym. Tahigũra kĩu gĩa kerĩ. Tahigũra kĩbuko kĩu gĩa kerĩ. Haya. Haya. Nginya nda ya kĩanda. Ĩĩ ni hatakĩrĩ. Tahigũra kĩu gĩa gatatũ. Ndĩrona. Kai. Cheki. Arafu. Tamaka nĩ macani. Tamaka mane macani mahanĩtio oti. Handũ wĩkare ũguo tarute no na gũkũ gũtarĩ na heho. Yo kikere gĩtũngũrũ basi igoro no macani. Kai. Tamaka collagen. Mane macani peke yake tamaka. Haya tagarũrũka. Nako. Haya. Taru taikũrũ gĩkĩ. Gĩkĩ. Kai. Haya. Tamaka nginya okerũ handa. Hauna stretch marks. Tamaka nĩ macani. Hebu niguze. Macani. Ai. Majire macani peke yake tahutia. Sina makucha refu ana. Tahutia weigwe mahutia. Ũrahomboya. Tareke. Haya. Ginya tareke ginya waist. Eni. Ndona ũrĩa nyihĩtie waist. Tagarũrũka reka baba. Amucio wĩtagwo Karukume. Tũreka kamutu kanini tikoru. Kanini tikoru. Na ihenya wona wathiĩ nduka-inĩ. Ngũrera tumia mathũkĩte. Tigĩrĩra wathiĩ nduka-inĩ nĩ wetia mũtu wa ngima wa Kavagara wĩtagwo Raha Premium. Ũthondeketwo na grade 1 sifted maize meal. Na mũtu ũyũ ndũrĩ goro na wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Ũthondeketwo nĩ kambuni ya Raha Premium. Na oho mena mũtu ũngĩ wĩtagwo Mwĩvoko. Ũyũ nĩ Joy Max maize meal. Naguo wonekaga nduka-inĩ ciothe na ndũrĩ goro. Watua kũruga ngima mũkawa-inĩ harĩa hothe ũrugagĩra ngima. Ruga ngima ya mũtu wa Kavagara Raha Premium. Nĩwakaigua? Akũria hea? Gĩra kĩra tũnamba cigana? Ndũngiuga ũguo. Mũtumia wakwa nĩ mũkuhĩ anginyĩte hau. Birthday yake ya Julai. Ndathiĩ ndĩramũgũrĩra karatũ. Ndĩramwĩkĩra mbica. Yake Wambui karatũ. Araingĩra bedroom. Ndamweterera. Ndamũrĩa Wambui karĩkĩ. Tigana. Ndona aroka atarĩ mũkenu aranjĩra karatũ gaka nĩ karahihinya. Ndamũrĩa Wambui karĩkĩ. Abotige. Kai. Macero macani. Imagine. Ũnyihĩte nginya moko na ngingo. Chebu. Itarorima.
Tareke. Ndiratigite ndina kiria guku tarore. Tarore ngingo. We na cellulite. Tareke. Cingora upanga. Nikihinyaga mundu. Kira Monday. Kira Tuesday. Warajarokia. Kuhihinya. Kira Monday. Kira Tuesday. Gitio kuhihinya. Yuramenya ndungithie batogore kiratu namba 8. Ndungithie uguo tu unywe uguo ti macanyo nyihe uguo within 20 days. What do you mean? Kiratu giake. Kama batiga kuni enjoy. Maita maingi. Eto babate tutiramaka. Tutiracoka na thutha. Fata nĩ tuone hatirĩ Kira. Ai. matirenda kĩndũ kĩmahĩkĩca. Ũgenda kũgũrũkia mũtumia mwĩre anafanana chupa. Ohano iratu njeru. Mahota kugiana. Mahota kugiorana. Atumia aya mangĩkwĩra ũrĩa managio. Teremsha kidogo. Makoha mĩrigo makora. Kai, tamakona kira jeans tureshora tareke. Magecokia makamenya mathiĩ na mbere. Gwĩkĩra iratu ciao. Kira Monday. Kira Tuesday. Ai. Gĩtigo kũhihinya. I cannot believe tekiro 10 ũguo. Kairani no ndaine. Tuesday. Nĩ ndinonete kinya wa ngũnjiri nĩ amanyuĩte anyihĩte mũno nĩ aroigire. Kiaga wa hau hanyu. Tagarũrũka. Haya nginya mũgongo. Tondo kwanyu. Gũtirĩ iratu. Tuache kwenda home leo. Mimi hata spendi marriage. Iratu Tuesday. Gĩtigo kũhihinya. Na wale iratu ciao ciatarũkire. Cigĩteo nja. Cikiurĩrwo. Atumia maraikĩtio nja makaurĩrwo makerwo maiana tũrukumi. Marona ndawa rĩu. Atumia arĩa matũramaigaga. Bubu Thank. Nĩnjũĩ iratu, nĩnjũĩ bundi wa iratu. Etagwo Jesus. Nasijafunga. Etagwo Jesus. Kira Monday. Kira Monday. Kira Tuesday. Nasijafunga. Gĩtigo kũhihinya. Kira Monday. Kira Tuesday. Gĩtigo kũhihinya. Nĩ ndigĩte indo cia cukari. Ũguo nĩguo mararĩkia. Makiuma gũtheka rĩ. Nimeacha kula sugar. Cheki ameacha kukula croissant na coconut blade. Thank Senator. Ay. Turanyoka katika igana uguo. Mutumia wakwa nĩ mũkuhĩ anginyĩte hau. Wakiri. Atumia ndaigua gũtirathi wega. Nĩtũkũgĩa na conference ya kũrora ũhoro ũyũ. Safaricom. Yes. Thank. Kwaja. Ndona aroka atarĩ mũkenu aranjĩra karatũ gaka nĩ karahihinya. Ramoyombo ikawĩkĩraga kĩratũ namba cigana. Nĩ njũĩ andũ arĩa akuhĩ mekĩraga kĩratũ namba. Gũtirĩ kũitarekĩra. Kĩratũ namba. Nyitu. Kwenda mahoya. Tarĩ nyitu. I look good in everything. Kivadera na kapoa. Kĩerũ gĩothe. Nĩkĩhihinyaga mũno. Ukivaa skirt suit. Unacheza na mwanamke akikaa vizuri. Wewe. Kira Tuesday. Ona tara space ino yothe. Kira. Baba witu ndanjĩraga. Tacokera ka baba. Nĩũramenya ndũngĩthiĩ batogore. Njĩra ũguo kũnjĩrĩte ndĩngĩra studio. No ũkorirwo wĩ mũgũrũ. Wĩna flat tummy. Mawĩ mũthaka nĩkĩ ũrarĩa? Ngai. Mashani. Alafu na skip onions. Aki unaka fiti. Kũhihinya. Kĩrĩa ũrarĩa nĩ ũkũnyonia heage my wife. Oru ĩno nĩ ya zip mwena. Yorana atumia aya mangĩkwĩra ũrĩa. Thank. Mĩrigo makora. Magaikinyia. Baba nĩ aranjĩra ũguo etoro. Araire wĩra. Thank. Kira Monday. Kira Tuesday. Araire wĩra. Thank. Gĩtigo kũhihinya. Aya, jisote na bonga imerudi. And all the best to the ladies. They are doing quite well. Yeah. Matogore tune wagudirie. Ona kene aranyua bayo. Asante. Of course. Karia wega.
tunakula vizuri, tunajipa kitu inaitwa self love. Thank. Yes. Self love is very important. Self love. Thank. Very important to love yourself. Yeah, man. Yeah. Yeah, man. Chisot na bonga wakili akikucha. Ngai wako ni goya kayo gukena tondu. Atumia ni mathukite na njira nene muno. All right. Nigetha wigire na bonga points, nigetha uhote kugia thimu iria wiriragiria. Nigetha uthame kabambe ka wigire na thimu ya digital. Kire urabatara gwika no kuhinya *126# urore wina bonga points cigana ucoke redeem. Ugikorwo bonga points ciaku itira igana irarata kuma gucamba zire bonga points. Ucoke wikinye kuria gwa Safaricom shop kana wigire kuria kurwitwo masoko.com ugure thimu iria wiriragiria. Thimu ne nyingi cia kugura na bonga points kuma Infinix, Samsung, iPhone, Oppo A18 ciothe ni uracigura na bonga points wona wakinya duka o yothe ya Safaricom hakuhi nawe. Ana Juma Milton Kings. Ana kiraiga thank. Ruadia raiga ai. Kama mama, hujafunga? Ebu tareke. Akatuone by the way. Ebu ai, ugatheka. Hakire eta gote Kenya mukira kio hagwa da. Corset. Ai no. Kaiti corset wekirite. Asa. Ebu tan. Ebu Buyaju. Ebu tan. Anginyete. Meriza bathika ngathe. Ona chokei. Eto Jerry. Hey, rogano ruru heirwo ni mundu gwitwo Jackie Waleire. Handu anjuri uria kuria ndirari kurahienaga. Anjiri kuhende to iria ima affected over the weekend. Ona timo Eldoret araiga atumia maramera thank. Tucore torori-ini ya waru KDP 578T. Rori ya waru. KDP Big up dereva 578T. Thank guys. Thank guy. Gutire kindu kigata self confidence. Yes. Yeah. Yes. Ukishapata confidence yako na mwili yako, sasa unaweza vaa njumu yenye unataka. Na gutire kindu kigata confidence. Unaweza vaa heels. Yes. Wewe munene muno ndohota gutengera risini gukuruda. Heels. Flat shoes, heels, sneakers, unavaa crop top, biker shorts. Ndio runo wanywa masana. Ndio theratheka. Gitigo kuhinya. Uhiki oyo wanyu mwero. Ohano iratu njeru. Beshia DKC 8033 na DKC 9089 kuma Bea East Africa ni mbego cia gikiro kia iguru na ni cietiragia mathina maria magumagira mbembe ta gikware, heho, mbura nini na mbura nene. Kumenya maingi megie mbego cia DKC 8033 na DKC 9089 kuma Bea East Africa ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. Right. Hey, Glenn Washington, man, he's finally performing this weekend after being here for quite a minute. I'm telling you. This weekend, and ndio ana perform is the 19th, eh? Ni ageria. Ameka. Ni ikara guku. Wega na family. Amenyete nginya gikomba. Yes. Mathi gucagura nguo. Self-care, self-love, there we go. There you go. Yeah, Yes. good ladies. Self-care, self-love. Very important. Then now you smile. Leo jikaita mwana ndigo kuona wega. Thank. Ona wega ai. Thank nigo kuhiri ni mwana uyu. Thank nigo kuhiri ni mwana uyu. Very very beautiful. Yes, Wow. thank. Wow, gueno ni Ni wange. wange. Yes, Dior Wow. by wange. Gutuma kana yukite uguo. Guka. Wange ni gutuma. Wange ni guka ni kurehe. She's now in Greece. Yeah, just shopping for us girls. What about nini? Haha. Haha is by me. Haha ni collagen. It's by me. Haha mugongo wasi is me. Ni fala. Okay, I think amefika bwana. Atea. Haha. Nini Jesu. Ha ni kuihangira. Nini. Ko ukienda ni wange. Ha ni haku. Yeah. Ni collagen.
Nati. Hey, I tell you. Oh, Yeah. you look elegant. Thank you. Fabulous. Yeah. Beautiful. Bado hujaniambia tubo. Taharia moko. Yeah. Eke. Taitagarruko. Eke nyone deo. Kata hiyo kitu. Nitugathie kuona Glenn eh? Yes, this is Saturday. Watu wa reggae kama sisi. Yes, this Saturday. Thao. VIP 5,000. Yes. VVIP 8K. *519 *55 hash na nikore KCC. Ukorwo ugithie kuona Glenn Washington himself On Saturday. Aturingithirie reggae atanagicoka kuria kwao. Tunasema anapiga shopping wapi? Tukoba. Aikarire. Gutie kundu atoi. Ama yakinya gossip cia Kenya. Ona aragithi handu hangi umo. Nĩaramenya wang'ũrũ ino nĩ agũaga. Andu marathi guchana umo. Anashikisha. Ndeikara. Na anasema mimi njugu si gomba. Mr. Kigomba. Mimi jungu ndio nipige taxi na haraka haraka na asali. We. Acokaga igurukia na riri. Na kadrai. Makali. Anapiga makali. Asi ndio hiyo. Offer ya Jisot bonga ni shokete. Niki ona hutherete thimu muno gukwena bonga points. No, somebody said that man is good, called Bishop Ben. Yeah, he's good. Mundu ucio ni mamure hire tena ni kinya na bonga points. Nothing else. Na ke Bishop watu mroiga thank. Na gitu ya na ciga na tumuongerere. Oh yeah. Akiume na thimu huku. Offer ya Jisot na bonga. Urabatara kuhinya *126 hash. Nigetha umenye wina bonga points cigana ukenere offer ino ya Jisot na bonga. Yeah. Ni kuririkana ati bonga points icio ciaku riu thaa ici no cikugurire thimu. Kira urabatara gwika no kuhinya *126 hash. Wona wina bonga points cigana ikoti nyingi irarata kuma kuongerere. Eko wina nyingi nawe cabazira mundu ungi. Kinya hara Safaricom shop kana masoko.com. Wegire na smartphone. Ndera kinya kadia points cia quick mat. Ejaro mwa ikoba. Inyo motikona kanyinyu. Era point. Era wikara ya BNB. Ai ni ikara we. Unajua warasta ananga shughuli. Matire maundu maingi oi. Kakuru tunapenda ni warasta na mabobo shanti. Yes. Tunapata kabobo shanti amefunga hiyo kitamba na ana walk. Asema no mieni no cry. Nakula ulimi ya ng'ombe. Ama ya kweli, mtu ako sawa wagwan. Mundu menyete nginya Homeland. Piga shaza, anapiga foreigner yake ana relax. Maloko. Ona weekend mari uthoni. Agio ni ile mira ma Paris. Akiria Roisambu. Ale mire marani arakaririe wanja asari muno. Niki dana muthire 3D marare ko asari. Arare ko konfikara 3D. Hai 3D athie runa. Mari runa na Wanjiru wa waya. Dada cia mureo. Arasaraga shughuli. Akashirika sana juu Glenn hakuna ni athire yake. Hii shughuli ya watu kujisikia ati wezi ya mtu function. Wacha Mundu kinyeta ukora thianira event. No ni ngere kithirere ya Tony. Ya Tony ndona video tha ici haya ni iraihurire na njira njega. Ni angirathire by the way. Ona yo ya uria githire yake. No ni araire guku service. Arona ndio wasira service. Wewe goda ati ana amejua kulipa mati na pochi la biashara. Kameme kayo ka moige. Woko na moshie.